Rũcinĩ kĩroko tene imerĩtana itĩka arĩmi a macani makoragwo marokĩte mĩgũnda-inĩ yao magĩtua macani gũtekũmakania kana mbura nĩ iraura kana riũa nĩ rĩarĩte, marĩ na mwĩhoko atĩ kĩrĩa mekũgetha nĩ megũkorwo makĩgunĩka nĩkĩo. No hĩndĩ ĩrĩa mũrĩmi ũyũ agĩa na thĩna wa mwĩrĩ ndangĩhota nginyagia kwĩrĩhĩra mbirũ ya thibitarĩ kumana na marĩhi moru marĩa amũkagĩra, na nginyagia mbeca iria atinagio cia insurance ya ũgima wa mwĩrĩ ndacionaga, na ũguo atigagwo na wĩki wa gũtabania harambĩ. Na gũtirĩ mũndũ ũrũmwe ũkorwo na insurance, koguo macani ũkahana nĩ ũkombo na maca cia ngombo tũtimenyaga makoragwo kũ. Ũngĩtuĩka nĩ wakinyĩrĩra bandũ nĩ wagĩa mũrimũ rĩu hĩndĩ ĩyo twambagĩrĩria na maharambĩ, tondũ ũgakinyĩra nginya rĩu wakora nginya na ũboro wa kandi, ũboro wa kũrĩba kandi, nginya mbeca ona ndũrabotea nĩ gwĩkinyanĩria mathĩna maku. Itagwo nĩ mĩrimũ ya heho, arthritis, ũkaigua nĩ ũraturwo nĩ joint, ni nduragwo nĩ magũrũ, rĩmwe kwĩ hĩndĩ ndĩrathiaga na mũtĩ, tarĩu gũkũ kwa left kũ nduraga from here nginya hakĩanda. Aingĩ a arĩmi aya makoretwo magomeirwo nĩ mĩrimũ ya arthritis kumana na heho ĩrĩa matũnganaga nayo mĩgũnda-inĩ magĩtua macani, no Kinga Mkulima ĩrĩa yagĩrĩire gũkorwo ĩkĩmarũmbũiya nĩ ya gĩkundi kĩa andũ arĩa marĩ rũhonge-inĩ rwa macani rwa KTDA, na nĩo makoretwo makĩguna na mbeca cia arĩmi. Na ũrĩmi wa macani ndũrandeithia kuma rĩa cai wahandirwo. Ona baba mwenyewe nĩ akuire atarateithĩka nĩ ũrĩmi wa macani. Na korwo no ũgĩe na ũtiganu mwega ndagĩka ĩno, kana maendeleo macenjie, management icenjie, tuone mũrĩmi wa macani biũ bĩndũ arathiĩ kuoya rũni nĩgetha mwana wake aingĩre thukuru, ũgũkorwo ũndũ mwega mũno. Mai sani wĩ haha wĩtagwo Rũkenya, atũrĩte anĩothire na akoma thibitarĩ, kĩndũ ngiri ithatũ icio mamũheaga na matirĩ mamũhe kuma o last year matwara. Nginya ũmũthĩ no ateithĩke, korwo no tũkene mũno mangĩtũhe insurance njega, netũheage mbeca iria ikũhota gũkũrĩhĩra thibitarĩ, na ũgakĩrĩhĩrwo ti atĩ nĩ ume atĩ wethe ciaku ũrĩhe, marĩcoka makũrĩhe after 1 year kana samani. No arũgamĩrĩri a ithĩi cia macani kaunti-inĩ ya Kirinyaga arĩa merĩga gũcagũrwo matongoretio nĩ Nashon Ngari wa itinga rĩa Mũnunga maugĩte marĩ na mũbango wa kũrehe insurance ya ũgima wa mwĩrĩ ĩrĩa ĩrĩrũgamagĩrĩra mũrĩmi na bamĩrĩ yake. Mũkũria mbeca iria matũraga marutaga cia insurance cithiaga kũ? Atĩ mũkũria no athire gũcaria harambĩ gwĩka atĩa? Ũhoro wa harambĩ ũcio nĩ tũgũtiga. Handũ wa kũmbũrũka twendagĩrie insurance iyo Britam rĩ, kaĩ tutangĩciria ithuĩ majani insurance ĩthondeke Kinga Mkulima ĩrĩ wholesome. Na kuona atĩ namba nene ya arĩmi maihũirie mathirĩ bengi-inĩ, arũgamĩrĩri aya matinga matiganĩte maugĩte no nginyagia manine sacco ya Green Feather ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhe arĩmi ngombo na interest ya igũrũ. Kaĩ Green Feather ĩtangĩkĩheaga mũrĩmi wa macani at zero interest getha tiga gũtuĩka ngombo ya mabengi marĩa marĩ kuo, macako marĩa marĩ kuo, tondũ mbeca ici cia Green Feather rĩ gũtirĩ mũndũ ũĩ ciumaga kũ, koguo tugaga nĩ mbeca cia mũrĩmi araheo upfront kana in advance na nĩ akarĩa ciĩ thirĩ, reke tũmarĩhĩgie ona akorwo nĩ 3% just to run the company, no mũrĩmi nake ateithĩke tondũ Green Feather tiga nĩ mũrĩmi gũtingĩrĩ Green Feather. Mũrĩmi wa macani akoretwo akĩũria hihi agakorwo akĩgunĩka rĩ kumana na ũrĩmi ũyũ, no hĩndĩ angĩkorwo mũbango ũrĩa ũrĩ ho wa kũrehe insurance ya ũgima wa mwĩrĩ kũrĩ mũrĩmi wa macani nĩ gũkorwo ĩgĩkinyanĩra, hihi maũndũ ma mũrĩmi nĩ megũkorwo makĩagĩrĩra. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itũũra-inĩ rĩa Mũragara kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa KRA.